Gũkũ nĩ KANG'A Igwa Miti kũrĩa aikari matakoretwo makiona toro nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ EKINAI mathaa-inĩ ma ũtukũ. Aikari a gũkũ mararaga mategete matũtambawa nĩ ũndũ wa wuici wa mahiũ ũrĩa wĩhĩrĩirie ũgĩtabanio marĩ toro. Mũhiũ wakwa wĩ haha na mũthuri wakwa aratũire itũra rĩrĩ ariraga andũ. Araumanirie na kũgwa nĩ ũndũ wa heho kũraraga athikĩrĩirie nja. O mũthenya aikari mwena ũyũ maroiga gũtiraga mũciĩ ũrahithũkĩrwo na KUIYA mbũri, na thikũ ĩmwe hĩtũku aici aya nĩ meriga kũhithũkĩra mũciĩ wa Karanja wa Mwangi na makĩhota gwĩthara na mbũri ciake 5, ũndũ ũrĩa mũtigĩte atukanĩirwo kuona ũcio nĩguo tonga ũrĩa ararorete igũrũ. Tondũ rĩu niĩ ndĩna makĩria ya mĩaka 70 na tũbũri tũu nĩtuo ndĩracũthĩirie arĩ ũteithio wakwa na mũtumia wakwa na ndaninĩte kuma mweri wa 2 irio ici ndahandire thibitarĩ arokire mweri wa 7 kuma mweri wa 2. Mitani nĩ kuma gwa Karanja tũgathiĩ mũciĩ-inĩ gwa Gladys wa Njiko ũrĩa wĩrĩga kũiywo mbũri ciake 5 thutha wa kĩũmba gĩacio kwenjerwo na gũkũrwo mbaũ. Ndũgĩkathi kũigĩrwo ũtaiguĩte mbu mũrĩmo ũrĩa, ndũgĩkathi kũigĩrwo ũtaiguĩte mbu ta gũkũ, tondũ kwa mũthuri ũyũ nĩ kwĩrĩga kũiywo hwaĩ wa ira. Gũtirĩ nginya mũthigari tũronire. Toria thigari ciĩkũ. Ĩno arĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩiyĩtwo mahiũ na gũkinyeria rĩu namba ya mahiũ marĩa marĩkĩtie kũiywo mwena ũyũ nĩ makĩria ma mbũri 20. Mahiũ maitũ maiyũ maroragio mwena ũyũ wa Thubukia. Rĩu no nginya rĩmwe nduthi irĩthiũngũka na kũrĩ ũguo tondũ mũtingĩhota gũkinyĩra mahiũ mairwo ta ndagĩka 30 kana ithaa rĩmwe. Kwĩhĩrĩria gwa ciĩko ici gũkuruhanĩtio na wendia na ũnyui wa njohi mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio nĩ aikari na njĩra nene. Mũmenye gũkũ gũtirĩ na ũgitĩri, o toguo maigua ũhoro wa njohi ona tũtiraga toho, he mwanake wĩha manyuaga oima kũnyua araraga akiuga mbu ũtukũ mũgima. Auga njohi nĩ eherio itũra rĩrĩ tondũ tũtiaragia tondũ ũngĩaria ũtukũ ũkũrara ũtarĩ thayũ nĩ nginya ũcio mũthuri tondũ akuohio harĩa ona thaa ici mũngĩthi harĩa mũngĩkora mũcemanio. Aikari aya nĩ mokereire maabitha wathani wa matũra hamwe na maabitha a borithi makiuga na mahũra riboti gũtirĩ makinya marũmu makoretwo magĩtacũkio ma kũhĩtana na aici aya. Twageria gwĩtetera gũtirĩ action moyaga. Tũragia rĩu mangĩtũteithia atĩa. Bwana Cibũ ngũmwĩhoya mũke mũtũninĩre njohi itũra rĩrĩ ritũ tondũ rĩrĩa gũtarĩ njohi tũtiaiyagwo. Gĩbarũa kĩnene gĩtigĩirwo maabitha wathani wa matũra hamwe na maabitha a borithi kuona no mangĩkorwo makĩmateithũra kuma kũrĩ aici aya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma KANG'A Igwa Miti kaunti-inĩ ya LAIKIPIA, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.